Githomo kia mbere uthoma kuma Petero wa mbere 1:10 nginya 16. Niĩ ngũgũthomera njĩta Karũngo wa Thang'wa. Ũhoro ũcio wa ũhonokio rĩ, nĩguo anabii arĩa marathaga ũhoro wa wega wa Ngai ũrĩa warĩ ũke kũrĩ inyuĩ macaragia na kĩo na makaũtuĩria na ũmenyereri mũnene, makĩgeria kũmenya nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ Roho wa Kristo ũrĩa warĩ thĩinĩ wao orotaga rĩrĩa arathaga ũhoro wa kũnyarirĩka gwa Kristo na riri ũrĩa ũkarũmĩrĩra. Nao nĩ maguũrĩirie atĩ to ene metungatagĩra, no nĩ inyuĩ matungatagĩra. Hĩndĩ ĩrĩa maragia ũhoro wa maũndũ marĩa mwĩrĩtwo rĩu nĩ arĩa mamũhunjĩirie ũhoro ũrĩa mwega na ũndũ wa Roho Mũtheru ũrĩa watũmirwo kuma igũrũ. Maũndũ macio nĩmo araika meriragĩria mũno kuona. Nĩ ũndũ ũcio, ikaragai mwĩharĩirie meciria-inĩ manyu, tuĩkai andũ a kwĩrigagĩrĩria merirĩria ma mwĩrĩ, na mũige kĩĩrĩgĩrĩro kĩanyu biũ harĩ wega ũrĩa mũkaheo hĩndĩ ĩrĩa Jesu Kristo akaguũranĩrio. Tuĩkai ciana cia gwathĩka, na mũtigatongoragio nĩ merirĩria moru marĩa mwatũire namo mbere hĩndĩ ĩrĩa mũtamenyete Ngai. No tondũ ũrĩa wamwĩtire nĩ mũtheru-rĩ, ona inyuĩ tuĩkai atheru maũndũ-inĩ mothe marĩa mũrĩkaga. Nĩgũkorwo nĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩ, tuĩkai atheru tondũ ona niĩ ndĩ mũtheru. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 98, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Jehova nĩamenyithanĩtie ũhonokio wake. Jehova nĩamenyithanĩtie ũhonokio wake. Inĩrai Jehova rwĩmbo rwerũ, nĩgũkorwo nĩekĩte maũndũ ma kũgegania. Guoko gwake kwa ũrĩo na gĩcoka gĩake gĩtheru nĩcio imũhonokanĩirie. Icokia: Jehova nĩamenyithanĩtie ũhonokio wake. Jehova nĩamenyithanĩtie ũhonokio wake na akaguũria ũthingu wake kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ. Nĩaririkanĩte wendo wake na nĩ wĩhokeku wake ũrĩa erĩire nyũmba ya Isiraeli. Icokia: Jehova nĩamenyithanĩtie ũhonokio wake. Ituri ciothe cia thĩ nĩcionete ũhonokanio wa Ngai witũ. Anĩrĩrai mũkenete mũrĩ mbere ya Jehova, inyuĩ andũ othe a thĩ. Tumũkai mũkenerũrũke na nyĩmbo mũkĩinaga. Icokia: Jehova nĩamenyithanĩtie ũhonokio wake. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Baba we Mwathani wa igũrũ na thĩ, nĩngũkũgatha tondũ nĩũhithĩte andũ arĩa ogĩ na marĩ na ũmenyo maũndũ maya, no ũkamaguũrĩria tũkenge. Aleluya, aleluya. Twerutĩra kũrũmĩrĩra Yesu Kristo na tũtigane na maũndũ ma gũkũ thĩ, nĩtũkamũkĩra ũingĩ wa irathimo cia Ngai rĩrĩa Kristo akaguũranĩrio, na mũthia-inĩ tũheo muoyo wa tene na tene. Na kũrũmĩrĩra Yesu nĩ gũkuua mũtharaba witũ, na twĩtĩkĩre mĩnyamaro ĩrĩa ĩngĩũka twĩ rũgendo-inĩ rũrũ, ona rĩrĩa tũgũtungatĩra Ngai. Ningĩ ũthingu nĩũrabatarania tũtuĩke andũ atheru a Ngai maũndũ-inĩ mothe marĩa tũrĩkaga. Kwoguo nĩ wega kwĩrora, ngoro ndĩgakũhenie atĩ wĩ mbere, ĩndĩ Yesu akũrora arakuona ũrĩ o mũtirũ. Kĩrutanĩrie kũmatha ũthingu o ũgĩtungatagĩra Ngai, tondũ Yesu Kristo ũrĩa ũgwĩtĩte nĩ mũthingu. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo.
nĩ twagũkumia we Kristo. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko 10:28 nginya 31. Nake Petero akĩĩra Yesu atĩrĩ, Mwathani, ithuĩ tũtigĩte indo ciothe tũgakũrũmĩrĩra. Nake Yesu akiuga atĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũtigĩte nyũmba yake, kana ariũ, kana aarĩ a nyina, kana ithe, kana nyina, kana ciana, kana mĩgũnda, nĩ ũndũ wakwa na nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega, ũtakaheo ũtonga mũingĩ matukũ maya tũrĩ, na aheo maita 100 ma nyũmba, ariũ na aarĩ a nyina, na manyina, na ciana, na mĩgũnda, o hamwe na mĩnyamaro, na thutha wa ũtũũro ũyũ, aheo muoyo wa tene na tene. No rĩrĩ, andũ aingĩ arĩa marĩ a mbere rĩu magatuĩka a thutha, na arĩa me thutha matuĩke a mbere. Injili ya Mwathani. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo.